Igika mathabu mayo, thirikari irerĩgĩrĩire atĩ gũkinyĩria mũico wa kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa kana gũgũkorwo na arwaru 1,000 a mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, ithabu rĩrĩ rĩcoke rĩambatĩre nginyagia andũ 10,000 gũkinyĩria mũico wa mweri ũyũ. No nginyagia rĩu yandĩkithĩtie arwaru 189, ikuũ 7, ũhotani mũnene na mwĩhoko wa gũtooria mũrimũ ũyũ ũkirehwo nĩ namba ya arĩa mahonete ĩrĩa ĩrũgamĩire andũ 22. 10 individuals will be discharged from our Bagathi COVID-19 isolation facility. And this is good news indeed. It is a Good Friday. For the first time in a day, we release more people than we took in. And in terms of the projections, yes, we still stand with our projections that we gave you initially. Reason is that we have not gone to do community-based testing, and the results that we have been relaying to you here on a daily basis are basically results from our quarantine sites and a few cases that are picked by the rapid response teams. Thirikari rĩu ĩrongoreirie gũcokanĩrĩria icoka cia rungu rwa honge cia motungata matiganĩte kũhotithia thirikari cia matũra kwĩharĩria kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ ũngĩtuthũka matũra-inĩ thutha wa namba ya arwaru gũthiĩ na mbere gũkunũka kaunti-inĩ itiganĩte, Nyandarua ĩkĩingĩra ithabu-inĩ rĩa kaunti iria cina arwaru a mũrimũ ũyũ na mũrwaru ũmwe. To enhance our readiness at the counties and in collaboration with the Ministry of Energy, Kenya Power and Lighting Company will fast-track the connectivity of three-phase power to our various county facilities so that they can fully utilize medical equipment to effectively manage COVID-19 patients. Itemi-inĩ rĩa gũthinga mathenya mothe marĩa mũrimũ ũyũ ũngĩthegera, thirikari nĩ yambĩrĩirie mũbango wa gũthima arigitani na andũ arĩa othe marahutania na arwaru a COVID-19 ĩkĩhũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu ũrĩa ũrarekereria moimĩrĩra ma andũ aingĩ na ihenya, no ĩririkanĩtie Akenya atĩ mbeca nĩ gĩtumĩro gĩa virus cia mũrimũ ũyũ. I am asking you to take all the measures that you can to avoid exchanging notes and coins. Physical money presents surfaces that can very easily be contaminated with the virus. Avoid it. The N95 masks should be left to the healthcare workers. The rest of the population can be able to use the ordinary face masks. Thutha wa mũrwaru ũrĩa ũrakuĩrĩire mwena wa Mombasa kũmenyekana atĩ arakuĩra nĩ mũrimũ wa COVID-19, mwĩrĩ wake wathuthurio no akĩrigitwo, gũtirĩ mũndũ ũramenyete na ararigitagwo ta mũndũ wĩna pneumonia, na ũhotekeku wa gũkorwo atĩ andũ aingĩ marahutanirie nake matekũmenya wĩ igũrũ. Thirikari yugĩte atĩ ĩna mũbango wa gũcenjia ũrigitani wa mũrimũ ũyũ na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ tondũ mũrimũ ũyũ wĩna ndariri cia homa na pneumonia, mũndũ wĩna ndariri ici arĩambaga gũthimwo COVID-19 mbere ya maũndũ mothe. Today is actually the first day that we are going to test automatically. We are going to use our automatic machines that exist in Kemri, which we could not use before because the reagents that we had were not capable of being used in those machines. Thirikari ĩreharagĩria na meciria matĩ gũkinyĩria kiumia kĩa mbere kia mweri wa kana gũgũkorwo na arwaru 1,000 a mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, no warora ithabu rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari na kwĩrutanĩria kwa Akenya kũmĩrũmĩrĩra kũhana ta kũraruta wĩra, no thirikari ĩroiga atĩ rĩrĩ ti ihinda rĩa kũregeria mũkwa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.